Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete ya Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ twacemania rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Thingira wa Mũthamaki, harĩa tũcemanagia tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna kũna nĩ twakũhe ndeto citarĩ cia mũhũhũto, ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakena mũno ngĩkũnyita ũgeni, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra naniĩ rita rĩa mbere, Ĩno tabarĩra ĩtagwo Thingira wa Mũthamaki na ĩgũkagĩra mũthenya wa Jumatatũ, mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa gatano. Ciegera wega thaa inya cia ũtukũ nĩho tũcemanagia tũgakĩarangia na athuri athetheri a therenjo. Rehagĩrwo nĩ niĩ Mũthamaki Togno Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya Kagũ na hamarika merĩ. Niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho na ndĩ gĩthũmba na gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, thũng'ũng'ũ na nginya mĩthendũ ya itũra gĩtũmi no athondeke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre na ndĩ mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya gĩcerũ na gwitũ kwega nĩ kũrĩa mũtomo gatũndũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndoka mbere ya mang'ũriũ maku na twĩranaga warĩkia kũingĩra mĩtambo-inĩ ũgateng'era harĩa Facebook-inĩ ya Wega TV KE ũkarora kĩbindi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩgetha ũgashare kana nĩgetha ũkagayana na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa nenda ya Gatua Ng'ongo. Nenda ya Gatua Ng'ongo nĩ Facebook ndĩĩtaga Mũthamaki Togno Togno TT mũcera witũ. Nakuo kũrĩa TikTok kana TikTok ndĩĩtaga Mũthamaki Togno, nakuo kũrĩa YouTube nĩ Thingira wa Togno, nakuo kũrĩa mwena wa Twitter na Instagram nĩ at President Kĩrũma. Mwena ũyũ ngakĩona Wangarĩ e thutha wa mang'ũriũ maku ya thauti na ciĩruru, mwena ũyũ ũngĩ ngona Ngura nake e thutha wa, wa mang'ũriũ maya, naguo mwena ũrĩa ũngĩ Ibra Ras the Entertainer anyitĩrĩire mĩtambo mũno mena romba na gakĩmenya maũndũ mothe nĩ mega. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kwamba kũnyita athuri arĩa twĩnao ũgeni thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ na ngakĩigua ndĩtĩĩire mũno gũkorwo twĩna mũcera witũ thĩinĩ wa studio, ngaigua wega na ngaigua ti itherũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ mega. Mũithe Kahuno twamwĩkĩra harĩa harĩa mwena-inĩ, Mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũũmĩ wa kuma kũrĩa Gĩitwa aranjĩrire kũrĩa tũrarĩ kũrĩa Kĩrũngiĩ Nairobi kũrora ũhoro wa mabuku nĩ gĩitwa kĩa njano na ndĩrakĩmenya wega atĩ Nairobi gwĩtagwo Kĩrũngiĩ. Nĩ egũtwĩra hau hetagwo Kĩrũngiĩ nĩkĩ twakinya hau. Mũcera witũ wĩ thayũ, Ndĩ thayũ. Wamũkĩra ici cia thayũ, Ndĩ thayũ. tũtiĩrĩganĩte. Tũtiĩrĩganĩte. Mũithe Kahuno wĩ thayũ wanyua? Thayũ, thayũ Ndĩ wanyu. thayũ mũno. Ĩĩ. Na tondũ we nĩwe nĩ ta wĩ mwenyeji gũkũ kana tondũ ta we gũkũ ndũrĩ mũgeni rĩu nĩ watuĩkire mwene mũciĩ na njũng'wa ĩyo nĩ ĩkũĩ. Ngwenda ũng'ethere mang'ũriũ maya mena ngura nĩgetha wĩtambũrũkie, warĩkia gwĩtambũrũkia tũcokerie mũcera witũ. Na nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Thayũ. Eh, Ndaraiguire gũkĩrwo atĩ mũturi wa njigo e hinya agĩtura Njigo. wa njigo Njigo. Ĩyo ndirĩ ndaigua. thĩinĩ wa ũturi harĩ kĩndũ gĩtagwo njiko nĩ kũrĩ ngerwa Ĩĩ. nĩ kũrĩ miura Ehe. eh, na no gũkĩrĩ mwaka ũrĩa wa, wa mũturi Ĩĩ. wa gũtura Nĩguo. rĩu ũguo tondũ tũrĩ ihinda rĩa gũtura Ĩĩ. na aturi rĩ nĩ atonyi Ĩĩ. nĩ ũraiguire no kũragĩire na, eh, na kaũndũ kangĩ ka eh, World Teachers Day Ĩĩ nĩ ĩrarĩ ho na tũramĩona. nĩ mũthĩ wa kũririkana atonyi ndũgĩra Ĩĩ. no rũthiomi rũhũthũ nĩ mũthĩ wa arutani Ehe. no mũrutani wa- ũngĩthikĩrĩria nĩ ta ũrĩa ũkũrutaga kĩndũ kĩrĩa uma nakĩo Ĩĩ. koguo ti ta gũgwĩkĩra agwĩkĩraga nĩ gũkũruta akũrutaga Ĩĩ. ũguo mũndũ ũrĩa mwega kana ũrĩa ũgũteithagia nĩ ũrĩa ũgũtonyaga ndũgĩra tondũ atigagĩrĩra kĩrĩa agwĩkĩra gĩtikoima tondũ nĩ ũkĩigua karuo kanini Ĩĩ. Eh, ngiuge njĩtagwo mũrũgu wa kĩmari na ndĩ mũithe kahuno wa mbarĩ ya thũmĩ kuma metumi ndigi magũrũ niĩ ndĩ maina mũciare nĩ mwangi mũigwa na mbũi ya mbarĩ ya mbua kuma kũrĩa gĩitwa gaturi na ndĩkĩrĩ mwenjeri na mwendi kĩrĩra kĩa ũndũire witũ ngamathĩra gũkũ gĩcuka eh, na nokuo ngĩhanaga nokuo ngirikagĩria na ngagĩtonya na ndũgĩra na tũgagĩtũngana na athuri eh, mũcera ti karanja. Nake no mũtonyi gĩkĩro gĩake, nawe ũkĩrĩ o mũtonyi kĩrĩra gĩkĩro gĩaku. Nĩguo. Na nĩ inyuĩ mũratũgagĩrio. Ndiũĩ kana kũrĩ ngerenwa ĩrakĩheanagwo, hihi nĩ tũrĩkĩmenya. Nĩtũrĩmenya. Kana hihi harĩ handũ tũkĩrĩ, gũkorwo kwĩna kwĩna winners, kwĩna runners up. Nĩguo. Ũguo ũguo, ĩĩ. No nĩ njũĩ nĩ twandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma kĩririkano. Nĩ tũkaririkanagwo mũthenya ũmwe. Ona kũrĩ mabuku ndĩronire twandĩkĩtwo nginya niĩ nawe he handũ ndĩronire twandĩkĩtwo mabuku-inĩ ma kĩririkano. Tũkaririkanagwo. Nĩguo. Nĩ tũrĩa mũndũ andĩkagwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ĩĩ. Atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgathomwo. Nĩ thayũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũcara witũ ti Karanja. Nĩ ngwenda ũng'ethere haha. Ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha wĩtambũrũkie. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto wa mũthuri. Na nĩ thayũ. Ĩĩ, mbere nĩ nyambe njuke mũhera ona nĩ kũnjĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũrung'e merĩ matatũ. Na kuona njagĩrĩire gũkorwo ndĩ ngĩarĩria rũrĩrĩ. Nĩguo. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũcera witũ. Nĩguo. Na ona tondũ gũkĩragwo atĩ acera maticeraga na ũrĩa ũngĩ. Haha nĩ honeka acera nĩ macera erĩ maracera hamwe. Nĩguo. Tondũ ũguo nĩguo twĩragwo ithuĩ acera, no tũkĩrĩ o mawega mangĩ maingĩ. Nĩguo. Njuge ndĩtambũrũkie. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja wa Kabirũ. Karanja wa Kabirũ nĩ mũcera wa mbarĩ ya Rũgi. Mũciare nĩ Maina, ndĩ wa rika rĩa Mwangi, na kĩhumo gĩakwa nĩ gĩthũngũri kĩa Wairera, kũu nĩkuo awa aumĩte no niĩ ngĩciarĩirwo rũgũrũ rwa Naikuru, itũra rĩtagwo Moro. No ngagĩcoka na Ngai Mwene Nyaga akanyenda, akanjokia kĩhumo-inĩ gitũ. Ngoka nganyitana na athuri enjeri ta Mũrũgũ na athuri angĩ aingĩ. Na Mwene Nyaga akona nĩ njagĩrĩire nyitĩrĩre rũrĩrĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa unagatho. Nĩguo. Ndĩ mũtonyi wa irua, nĩ ngoretwo ndũgamĩrĩire ta munagatho marua maigana ũna, tũnyitanĩire na atonyi arĩa ngoretwo thukĩte na tũkona atĩ nĩ tũrakinyũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa irua. Nĩguo. Na nĩ thayũ. Hau nĩ hega mũno. Na ngĩcoka kwĩ mũithe Kahuno witũ, njĩragwo nĩ mũcerana na njĩra maita maingĩ atĩ ona ĩtarĩ ndũrũme nĩ yakagio mwaki. Ona ĩtarĩ mbũri nĩ yakagio kĩ? Nĩ yakagio mwaki. Na nĩ tondũ rĩu twerekeire kũgĩa na kĩndũ ta ũrugarĩ kana mwaki wa hamwe tondũ nĩ tũreharĩrĩria meharĩrĩria ma irua. Na nĩ njũĩ athuri kwanja mũno a kũrĩa Aramati nĩ mabangĩte maũndũ maya na njĩra ĩgwete. Tũtanamba kũmenya nĩa mekũrua rĩ, nĩ tũhĩĩ kana nĩ ihĩĩ rĩ, tondũ ithuĩ nĩ twagĩire na mũtugo na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya atĩ ũgĩtwara mwana secondary aramba kũrua nĩgetha ũcoke ũmũtware secondary. Rĩu haha nĩ haragĩire na gĩkĩro kĩa inorero inini na hena inorero rĩrĩa inene. Ĩno junior secondary na hena secondary ĩrĩa ĩngĩ nene. Tũkarigwo kana tũkũruithia tũtũ tũnini tũrũkenge kana magakĩrehwo nĩ nyina nĩgetha karĩra kongithio kana komĩrĩrio nĩ nyina kana nĩ iria nene cikũrua. Tũtanamba kũmenya ũguo rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩamba kũmenya ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria atĩa ma ũhoro ũyũ wa irua. Tugaga atĩrĩrĩ, mwanĩki ambaga kwĩyanĩka. Mũndũ ũrĩa wambaga kũrua mbere nĩ mũciari ona ti mwana. Tondũ akũrua atĩa? Ririkana irua tũrĩ maita maya. Merĩ. Harĩ irua rĩa ndemengo na irua rĩa kumithia kana rĩa ũmũ. Mũciari nĩ arabatara amenye mwana ũyũ wake tondũ nĩ arathiĩ kũrua. Kana we rĩ, nĩ oĩ nĩkĩ erĩgĩrĩire. Nĩ maũndũ marĩkũ erĩgĩrĩire kuona tondũ ririkana ũrĩa njugire ũhoro wa mũturi wa njigũ. Kũrĩ mũndũ ũraruithia irigithathi rĩake. Koguo rĩ, nĩ mũgeni. Tugaga atĩ mũgeni amĩaga mbĩrĩra. Koguo maũndũ marĩa aracemania namo rĩ, nĩ mageni biũ. Koguo nĩ arabatara gũkorwo ambĩte kũgĩa na kĩrĩra, ambe amenye irua rĩrĩ rĩ, tondũ akorwo nĩ mũtumia ũrĩa ũkĩrĩ na mũthuri rĩ, akũgĩa na athuri aigana nyũmba? Erĩ. Erĩ mararuruma. Kũrĩ atumia ningĩ a mũmwe matikĩrĩ na athuri ao. Koguo mũciĩ ũcio nĩ ũkũgĩa na mũthuri ũraruruma. Megũikara atĩa? Mwana ũyũ tondũ nĩ agũthiĩ kwa mũturi rĩ, agaturwo kĩganda-inĩ rĩ, na nĩkĩo kũrĩ na mũnagatho, na kũrĩ na atonyi mamũthiũrũrũkĩirie makinya ikũmi na karũndo rĩ, nĩ mabatiĩ maharĩrie, na nĩguo tũreka, tũharĩrie andũ aya, nĩgetha mwana ũyũ agĩkinya kũrĩa, athiĩ kũrĩa kũnorwo rĩ, thikũ iria akũnorwo e kĩganda-inĩ rĩ, akiuma e kiumĩri rĩ, nĩwe agagĩkora mũciari. Mũciari materĩgaine. Tondũ matiganire o mũthenya ũrĩa kwarĩ marara nja, magacoka kuonana rĩngĩ mũthenya ũrĩa tugaga warĩinũka. Ũyũ mwana nĩ aturangĩtwo. Nake mũciari hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo nake aturĩtwo. No mbere ya gũturwo kũrĩa rĩ, gĩkũyũ kano, tondũ he maũndũ mamwe tugaga rĩngĩ mekagwo, no rĩngĩ hihi no gũkorwo hihi gũtingĩhoteka tondũ wa harĩa tũrĩ. Kĩrĩra gĩkĩ gitũ rĩ, kĩragwo kĩũrĩte, kĩrũrĩte mĩaka 170. 170. Ii, kuma rĩrĩa mũthũngũ ambia gũthũng'athũng'ia ndende gũkũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, ambĩrĩrie gũtũtunya, gũtuonia ti kĩega. Koguo kĩũrĩte matukũ maingĩ mũno. Mũciari ũyũ, mũciari wa mũthuri na mũtumia rĩ, nĩ mambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũtwara njohi ya ndũgĩra. Tondũ ũmenye Gĩkũyũ-inĩ ndũngĩaruire ũtatonyetwo ndũgĩra. Watwara njohi rĩ, ũgacoka ũgatwara mbũri cia matũ. Ngiuga ũguo ti kuga atĩ ndĩrauga ũrĩa atĩ ũndũ ũcanĩtwo ũndũ ũtangĩgarũrũka. Mũtaratara. Nĩ ũgũkora mũndũ ũreka ũguo na nĩ ũgũkora mũndũ ũtareka ũguo. No harĩ mũtaratara wa gũtwara njohi, nacio mbũri icoke irũmĩrĩre cia matũ. Mbũri cigana? Ithano. Ithano. Mbũri icio ithano rĩ, no ikorwo itukanĩte, thuguma na nda, thuguma na thutha, tũharika, kaharika, tũrũhĩ, kamwatĩ, ũguo, no ciothe nĩ njiari, itwarwo. No kweragwo atĩrĩrĩ, mwana ambe atonywo ndũgĩra, mbũri icio citatwarĩtwo, mama nĩ mũhe njohi, nĩgetha arathime mwana ũyũ. Mama nĩwe wagĩrire kana nĩ ithuĩ twamũtwarĩire? Mbũri nĩ cingĩagĩrirwo, na mbũri no itwarwo, gũtirĩ ũndũ ũtangĩthiĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga mbũri irehwo itwarwo thutha rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩita thakame akue. Koguo ũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩkua ũtatwarĩte mbũri cia matũ itiatwaragwo. Koguo nĩkĩo kwambaga gũkĩgĩa gacohi, mama agetĩkĩria. Na mbũri icio nocio ciagwĩtĩkagĩria kũrua. Nĩwona? Ũguo rĩ, nyina wa mwana na ithe wa mwana nĩ mabatiĩ kũmenya mama nĩ ahoyagwo irua. Na irua rĩ, rĩhoyagwo na kanua. No nĩ ũcokaga ũkarĩha thutha. Ona gũkorwo nĩ kwarĩ ũhoro wa gũtwara mbũri ici Igĩrĩ. Mbũri igĩrĩ. Okorwo nĩ mwate na ndũrũme, no okorwo irĩ ndũrũme igĩrĩ, na ndũrũme ĩrĩa rĩ, ĩtagwo ya kĩrĩa. Ndĩragerera hau tondũ ndũrũme ya kĩrĩa rĩ, nĩyo ĩheaga mũciari wa mũtumia, wa mũtumia kĩrĩra gĩa kũmwĩra rĩu kumanagia na rĩu ndũgũkorwo wĩ kang'ei rĩngĩ, rĩu nĩ watuĩka karegeire. Nĩ kĩretwo ya kĩrĩa tondũ nĩ akwenjwo kang'au, njuĩrĩ ĩgwe biũ, tondũ mũtumia ũruithĩtie mwana ndakoragwo na njuĩrĩ. Rĩu ũmũthĩ ndũmenyaga ngũrani ya ũrĩa ũruithĩtie na ũrĩa kang'ei na ũrĩa karegeire, othe nĩ mahananire tondũ hatirĩ hatirĩ na kĩndũ gĩa kuonania. Akenjwo na agakĩrwo rĩu kumanagia na rĩu kĩmenya rĩu ciana ciaku nĩ cianjia gwĩka atĩa, nĩ cianjia gũgũkũria, nĩ cianjia gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa ũraikarĩire. Koguo mũtumia nĩ ambĩrĩria kũmenya nĩ akũra. Rĩu na agakĩheo kĩrĩra gĩkĩ gĩa karegeire. Kumanagia na hau rĩ, tũtanakinya irua-inĩ, tondũ ũmenye matũ maratwarana na irua. Ũgĩtonywo matũ, tondũ matũ nĩmo maya, nĩ moni-inĩ, ndũgĩra nĩ ciambĩte gũtonywo mbere. Kana geka O ũrĩa karathiĩ gagĩkũraga Nĩ iria ciekagĩrwo na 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 mũkwa mũtĩ wa wa mũthuthi. Mũkuha wa mũthuthi. Wa mũthuthi. Ĩĩ. Rĩu maya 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 matũ rĩ, ũmenye matonyagwo nĩ kĩheti na gĩgũtonywo, gĩgũtonya na kamũcengi, koguo nĩ ta itimũ, nĩ kanini gathondeketwo, ũgathecwo ũgathecwo na gatiga hau gũtũ-inĩ. Koguo macio nĩ marĩ na wĩra kĩ Wĩra warutagĩrwo. Rĩu kumanagia na hau rĩ, kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte rĩ, nĩ kũharĩria rĩu mwana. Mũtumia ũyũ nĩ ambĩte rĩu akagĩa kĩrĩra kĩiganĩte, na no nginya akorwo nĩ agũgĩcaria nĩ agũcaria mũtiri kwa mũtiri gwatwaragwo kinya gĩa ũcũrũ matukũ-inĩ macio. No nĩ tũkiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩtirwo wega rĩ, ũrĩa wa gũtira rĩ, ta mũhe thenge na kĩhembe kĩa ũkĩ. Ĩĩ, magĩcoka rĩu makĩmenya kũrĩa magũthiĩ kũhithia mwana. Na ona nĩ metaga mũnagatho manyuanĩre gacohi, na mwana aharĩrio nĩgetha ahuhwo ngoma cia tama. Tugaga nĩ guoya ũrĩa mũndũ akoragwo naguo rĩ, ahuhwo. Ona nĩ gũkarutwo mbũri ya kũhoya, ya kũgũra irua rĩa mũthia, nĩgetha thakame ĩrĩa ĩgũitĩka ĩkorwo ĩrarongoreria mwana ũrĩa ndakanacarĩkie thakame ĩkĩre ũrũngo wa kĩara, tondũ warĩ mũgiro, kana akĩmĩitĩri-inĩ onaguo warĩ o mũgiro. Warĩ o mũgiro. Tondũ ĩyo nayo nĩ mbũri ĩngĩ ya gwĩka atĩa? Ya gũtheria. Ya gũtheria na kũhitha mai. Na nĩ thayũ mũno, na ngwĩciria mũithe Kahuno nĩ atirithatirithia, nawe nĩ ngwenda wethe harĩa ũkũingĩrĩra nĩgetha nawe ũtirithatirithie, na tũcoke twĩre atĩrĩrĩ, he andũ maraigua gũtonywo ndũgĩra mageciria rĩu ihĩĩ ciathiĩ kũrua cigoka ciĩna mĩigua gũkũ cikaĩtwo matũ. Ta twĩre ũhoro wa gũtonywo ndũgĩra nĩ gwĩka atĩa, na wongerere harĩa ũkuona nĩ habataire kuongererwo. Ĩĩ, thayũ mũno. Ĩĩ, ngwamba njokie ĩyo ya gũtonywo ndũgĩra, na njuge gũtonywo ndũgĩra matukũ-inĩ maya, o ta ũrĩa mũthuri ti Mũrũgũ agweta, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte macenjetie, na kĩhĩĩ kĩanjagia gũtonywo ndũgĩra o gatene, na gĩkerwo, gĩkanyitwo, na gĩkerwo nĩ waigua kĩhinyĩrĩirio, nĩgetha gĩtũre kĩririkanaga atĩ haha ndatũrirwo, he kĩndũ ndakanirio. No rĩu tũtingĩgĩthiĩ mau matukũ-inĩ maya twĩho, tondũ mau nĩ matukũ marĩ ma Marĩ na thutha. thutha. No rĩu rĩrĩa tũkuga atĩ nĩ tũgũcitonya ndũgĩra, nĩ gũcihe kĩrĩra kĩa kanua. Twakĩmera atĩrĩrĩ, rĩu kumagia na rĩu rĩ, ũmenye ndũrĩ kĩhĩĩ, nĩ warũga ngerwa ingĩ, na mũikarĩre waku ta mwanake wagĩrĩirwo gũikara na mũtaratara ũyũ. Harĩa ũrarĩ rĩ, ndũgũcoka. Rĩu rĩrĩa tũkũgweta gũtonya ndũgĩra, ũguo nĩguo tũkoragwo tũkiuga. Hatirĩ handũ hangĩ tũkoragwo tũkĩhutia mwana ũcio. Na njoke nyongerere njuge niĩ ndĩ ta munagatho na mũka wakwa, nĩ tũkoragwo na ithuĩ twĩharĩirie, na ti ithuĩ ti ithuĩ twĩamũraga, nĩ kwamũrwo itũũra-inĩ, gwakĩmenyekana mũthuri mũna rĩ na mũka rĩ nĩ makinyũkĩtie makinya ma mangĩmetĩkĩria gũkorwo marĩ munagatho. Na ndũngĩtuĩka munagatho ũtarutĩte mbũri ya mwana. Kĩu no kĩu no gĩkĩro kĩmwe kĩa kũrĩa makinya-inĩ ma ũthuri, nĩgetha ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio, tondũ o ta ũrĩa Mũrũgũ agweta, mũndũ ambaga kwĩyanĩka ũtanamba gũthiĩ kwanĩka arĩa angĩ. Wambe wĩyanĩke, ũthũrimwo na wonekane atĩ wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio, wĩ mũkinyanĩru, tondũ ciana ici rĩ, ũrareherwo ciana ici ũciciare, ũciciare, tondũ irua nĩ njiarano, nĩ njiarano, na njiarano rĩoka, irua rĩoka njiarano atĩa? Hena ũitĩki wa thakame, o ta ũrĩa harĩa mbere njiarano-inĩ yake na nyina rĩ, harĩ na ũitĩki wa thakame, o ta onaguo o ta harĩa mama we rĩ, harĩ na ũitĩki wa thakame na nyina. Rĩu koguo nĩ Nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno. Na tũmenye haha, nyongerere njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũraria ũhoro wa maĩ. Twaria ũhoro wa maĩ rĩ, tũraria ũhoro wa maĩ. Ma ĩ. Ma ĩ. Tondũ ciarĩkia kũhĩra rĩ, nĩ ikathiĩ itonye rũĩ. Tũtigĩkaga ũguo matukũ maya. Ciathiaga ikatubĩra rũĩ-inĩ nĩgetha ikĩringa mwena ũrĩa ũngĩ igakorwo cirĩ kĩ? Cirĩ arũme. Cirĩ arũme. Igakorwo cituithanĩtio na Nĩho heragwo atĩ ngarutobo karumaga munju. None. Ume thakame. Tũgayane. Tũgayane maĩ na na thambĩri. Hau nĩ hega. One ndeto hiana. Njoke njũrie, ũhĩĩ nĩ gũtigwo ũtigagwo kana nĩ gũteo ũteagwo? Ũhĩĩ nĩ gũteo ũteagwo. Ĩĩ. Mũndũ ateaga. Ũhĩĩ nĩ gũteo ũteagwo. Na njuge mbere ya mũthĩ ũyũ wa matumo rĩ, rĩrĩ irahĩra rĩ, nĩgetha iroke kũrua rĩ, Kũrũma kũgayana thano. Kũrũma thano rĩ, nĩ iteaga ũhĩĩ, ikagararia ndorothi mũgumo-inĩ, ikiuga kumagia na ũmũthĩ nĩ ndate ũhĩĩ ũcio wothe na marĩa mothe ndĩrakoragwo ndĩ namo nĩ ndeka atĩa? Ndate. Nĩ ndanjia mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũgĩkoragwo twĩ naguo. Na o toguo ngugĩte atĩ ndĩ ta mũnagatho na mũka wakwa, no kinyagia naniĩ nyambe ngorwo ndĩ na magongona mbere ya ndeherwo ihĩĩ ici, tondũ no kinyagia ndĩ na atonyi akwa tũhoe irua kwĩ Mwene Nyaga. Rĩu no igongona, no kinyagia twĩharĩrie kinya na irio iria makorwo makĩrĩa me kũrĩa, iria ngũkorwo ndeheirwo, mbũri iria ngũkorwo ndeheirwo, nĩgetha maũndũ mothe makorwo me me mega. Me mega. One. Nĩ wega mũno. Ngĩcoka kwĩ mũthuri ti Mũrũgu, nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩambagĩrĩria, nĩ matumo mambagia kana nĩ kwagararia ndorothi kana nĩ kũratha mbara? Mũtugo wa Gĩkũyũ rĩ, harĩ kĩndũ twĩtaga gũkũra ihĩĩ. Gĩkũyũ kĩambagĩrĩria na gũkũra ihĩĩ. Igũkũrwo atĩa? Rũcinĩ wona ciokĩra rĩ, nĩ cigũthiĩ amba itũngane harĩa nyũmba-inĩ ya nyina wao, rĩu ti kĩganda-inĩ. Tondũ ririkane kĩganda kĩagucagio kuma harĩ nyũmba. Nyũmba ĩrĩa ĩraruithĩrio rĩ, kĩganda gĩakagwo na thutha. Tondũ ũmenye mũnagatho no mũhaka arute mwana, akorwo ena mwana araruithia, na akorwo ndena mwana gwake, no mũhaka ahithio mwana. Tene ahithagio kahĩĩ na kairĩtu. Ĩĩ. Tondũ makĩruaga othe. Rĩu no mũhaka acarĩrio mwana ũrĩa ũkũhithio gwake, kana mwana wake ũrĩa rĩu ariugaga ũyũ nĩwe wakwa. Tondũ ririkane tugaga njohi yambagio maĩ nĩ ihĩĩ nyene. Ĩĩ, nĩguo kwambagio. Rĩu rĩ, na kamwene nĩko kambagia ira. Ũguo rĩ, nĩ gũthĩnjagwo thenge ĩmwe nene mũno mũthenya wa matumo na mararanja. Ĩ tũkĩroka mũthenya ũrĩa wa kwahũra kĩrĩa ciũra na ing'ang'i kũrĩa rũĩ-inĩ. Thenge ĩyo nene gũcaragio thenge ĩna mũkamo mwega, ĩna ũciari mũiganu. Ndendera njega. Ĩna nũngarũ. Ĩna ũgima mwega na ĩna kĩrũgamo kĩega. Ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩgathĩnjwo, nĩgetha o kĩhĩĩ gĩkĩrwo rũkwaro, rwaro rũrutwo ngwaro nyingĩ, othe mekĩrwo mũndũ rũkwaro kĩara gĩkĩ kĩa mũhĩko, gĩkĩ kĩa ũrĩo, na rũkwaro rũrũ agũikara naruo na nĩ akũrara naruo, tondũ rũbatiĩ gũteo rũcinĩ kĩroko. Ona gwitũ nĩguo tũmekaga. Mekĩrwo rũkwaro rũu mekĩra kĩara gĩkĩ. Rĩu nĩ gũkũrwo, gũkũra ũhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩĩ gĩtũraga kĩrumagwo, gĩtithiaga ũthoni, kĩĩ kĩngĩgũa mũtĩ-inĩ, Kĩhuraga gĩkora. Gĩkora, kĩngĩhũrana na ngari kĩmĩraga nĩ sorry. Kĩĩ gĩtihũnaga, nĩ gĩthuragia mbere ya andũ. Rĩu gĩtũraga kĩragwo maũndũ macio. Rĩu nĩkĩo kĩhana tarĩrĩ, nĩ ta gũthaithwo kĩrathaithwo. Ririkana ihĩĩ cia Gĩkũyũ ciakoragwo irĩ nene. Ũguo rĩ, kĩrathaithwo. Icio njĩra ciĩtagwo ihĩĩ cia ndicũ. Kĩhĩĩ kĩa ndicũ. Nĩ kĩhĩĩ mũthuri, kĩrĩ nginya na nderu ta ici ciakwa. Ĩĩ, ona nĩ ndĩraigua nĩ ciarakaraga. Tondũ nĩ kwagĩa mũhingo, kĩhĩĩ gĩkaneneha mũno. Rĩu gĩgacemania na mũthuri gĩkamũtega akagwa thĩ. Rĩu ũkamenyeka rĩu ici harĩa ikinyĩte, hatirĩ ũndũ ũngĩ, gĩkĩ no mũhaka gĩkĩrwe. Rĩu ciagĩkagwo ũguo, nĩgetha ona ciarĩkia gwĩkwo ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mambĩte Nĩ gwakoragwo na mũrũngũ wambaga gũthondekwo, njohi ĩrĩa yararaga ĩkĩrugwo, ĩkũrara ĩgĩtua mĩratina nĩgetha ĩkakĩmarathima. Kumanagia na hau rĩ, Hĩndĩ ĩyo mwarano nĩ wekĩtwo o mbere. Mwarano wokĩte na kũrĩa mbere. Mwarano nĩ tũhĩtũkire. Rĩu nĩ meharĩria ma tũkĩroka irua. Maumaga meragwo mambe maume nja, matwarwo nginya harĩa he mũgumo. Hau nĩho magũthiĩ gwĩkĩria ndorothi. Naguo mũgumo ũcio naguo nĩ wakoragwo, nĩ wambaga gũthiĩ ũgaitĩrĩrio gacohi tarĩ gũthaithwo. Ririkana mũtĩ wa gĩkũyũ ona kũũtema ũtaũthaithĩte nĩ mahĩtia, nĩ mũkũgĩa ũthũ na mũtĩ. Ũkaiguaga nĩ waringirwo nĩ mũtĩ, Ũgĩe mbara ngari cia yaku nĩ mĩtĩ. Ngari yaku nĩ yagũrirwo nĩ mũtĩ, kana nyũmba yaku, kana we nĩ wagũrirwo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩkũ? Ĩĩ, mbara cia mĩtĩ. Magagĩthiĩ magaikia ndorothi. Ũguo mũthuri ti Karanja aroiga, ndorothi nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩa kuga kĩhĩ nĩ ndate ũhĩ. Ũmenye ndorothi rĩ, ndorothi ĩraringithanio na kĩ? Ĩraringithanio na kĩga kĩrĩa, Gĩkonde. Kĩga kĩrĩa Kĩrĩa kĩrarua. Ĩĩ, kĩrĩa. Na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa ndorothi ndunge na mũtunguri angĩrotungũka tayo. Rĩu nĩ nĩ mwĩhĩtwa. Ĩĩ, nĩ mwĩhĩtwa. Rĩu ciagĩthiĩ kĩrĩa rĩ, ciagĩthiĩ mũgumo-inĩ rĩ, cigacoka cigagĩcoka na mũciĩ. Nĩ cigũcoka rĩu cikĩreherwo mbara nĩgetha irathe mbara. Baratha nĩ mbara nĩ gũthigũrwo ĩthigũragwo, ĩgaikio, magakorwo meyarĩire nĩgetha ĩkĩhĩtũka rĩ, amĩtege na mũcengi kana amĩgererie gatagatĩ. Na handũ hau nĩ haroragwo mũno nginya gũikia ndorothi, tondũ eragwo angĩaga kwagararia ndorothi rĩ, na ona ũmũthĩ no tũmeraga mũno, mũgerie mũno ũtigĩrĩre nĩ wagararia ndorothi, tondũ waga kwagararia ndorothi rĩ, mũtũrĩre waku ndũkũhotana. Na tene meragwo ũgakua gĩkuũ gĩa itimũ. Ũngĩaga kwagararia ndorothi kana ĩhate thĩinĩ wa mũgumo, we ũgakua gĩkuũ gĩa itimũ. Gĩkuũ gĩa itimũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũgakua gĩkuũ kĩa Ngai ũrĩa mũndũ akũraga. We nĩ kũgwa ũkagũa, kana ũthecwo ũkue, kana hihi ũkĩringwo, na mũndũ nĩ aringagwo nĩ ng'ombe, kana akarĩo nĩ nyamũ. Kĩu nĩkĩo gĩkuũ gĩa nĩkĩo gĩkuũ kĩa itimũ. Maikia ndorothi rĩ, wona maratha mbara rĩ, nĩ tũgũcoka tũkĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩu matumo rĩu na mararanja. Tũtanakinya matumo na mararanja rĩ, mbĩa kĩarathĩire ha? Thira rĩ, kĩarutĩire ha? Thira rĩ, thira wathia waninagĩrwo mũgumo-inĩ. Mũgumo-inĩ. Mũgumo nĩho thira wathia. Na nĩngwenda ũtarĩrie andũ thira nĩ kĩ? Tondũ niĩ nĩ njũĩ, no rĩu mwĩroreri no akorwo ndoĩ. Thira wathondekagwo na rĩrĩ, hagacario rũrigi, rũrigi rũrũ rũkohwo tarĩ mabiriri ũguo ma mathanjĩ kana ndigi. Koguo rĩ, nĩ kĩndũ gĩa kwĩyoha, ta ũrĩa tũngiuga nĩ kĩndũ ta skirt, no ĩthondeketwo na mathanjĩ kana ndigi, ĩgacoka ĩkohererwo managĩ ta ngobo. Ngobo nĩ mbegũ cia mahĩndu, na ngũnyi. Nĩ kwĩragwo ũhoro wa ngũnyi njare na ngũnyi itarĩ njare, ikohererwo hau. Na nĩ gĩkũbĩrĩrĩka ũguo athiĩ harĩa mũgumo-inĩ rĩ, thira ũcio nĩ warutagwo ũkahũrithio, ũkahũrithio mũgumo nĩ gũtĩo hĩ, tondũ mũndũ ũyũ arendwo atĩrĩrĩ, agĩkinya thĩinĩ wa irua rĩake rĩ, eyaũrĩte nguo ciothe. Na hĩndĩ ĩyo menye ona mĩgathe nĩ magemetio nacio, ta rĩu airĩtu nĩ magemagio na tũmĩgathe mũno atĩ ona ũngĩmũrora ndũngĩmũmenya. Ihĩ nacio rĩ, cihakĩte ikehanya, ikehaka nginya mũnyũ mwerũ, koguo gĩgakorwo kĩhana, nĩcio twĩtaga ngurũ, ngurũ ngoroku, na nĩ hunyũku mũno nginya na gũkũ thutha. Na nĩ kĩharĩirie, nĩ harĩirie nĩ gũgagĩthiĩ gũkĩruga ũguo rĩ, thira ũcio rĩ, wabĩrĩrĩkagio ũkagamba tarĩ njege ũrĩa ĩgambagia mĩcege yayo, gakorwo mũndũ ũcio nĩ ateki. Nĩ njĩra ĩmwe ya kuga nĩ watee wana waku. Na ndorothi cia tene rĩ, ciakoragwo irĩ igĩrĩ. Harĩ ndorothi ĩmwe wambaga gũikia na nĩ nene. Ĩrĩa wambaga gũikia nĩ no nini, na ĩno ĩngĩ mũcengi, mũcengi ũhana itimũ rĩ, nĩ gũgĩkagia thutha. Na magĩthiĩ rũĩ-inĩ rĩ, nĩ makuaga ndorothi icio. Ndorothi ĩyo ĩgathiĩ ĩkaunangwo, ĩgathiĩ na rũĩ. Nĩwona ũrĩa ũhĩ ũteagwo? Rĩu rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka ũtũrie ũhoro wa tũkũruithia kĩhĩĩ kana kahĩĩ rĩ, mũndũ ũrathikĩrĩria kana mũndũ wĩna kĩrĩra gĩkĩ tũraheana rĩ, no aruithie kahĩĩ. Kahĩĩ no kagararie ndorothi mũgumo igũrũ? Gatingĩhota. Na kĩu nĩkĩo kĩgeranio. Kĩgeranio gĩa kũrua gĩkũyũ-inĩ kĩarĩ gĩa kwagararia ndorothi mũtĩ-inĩ wa mũgumo, acoke athiĩ kũrĩa ahahũre ciora na ing'ang'i nĩgetha ciĩke atĩa? Ciĩhete. Ciĩhete. Tene mathiĩ rũĩ-inĩ rĩ, nĩ gwakoragwo na nyakĩnyua ciakoragwo kũu rũĩ-inĩ imetereire ikĩea rũĩ. Mathiĩ macikora rĩ, mambaga gũcihũra. Mũndũ ũkũhũra na nyakĩnyua, na nyakĩnyua cia tene ciarĩ hinya mũno rĩ, korathaka na kĩhĩ kĩu. Kĩu nĩ kĩhĩ kĩa ndicũ biũ. Nĩ kĩhĩ kĩa ndicũ atĩ nĩ gĩkũhota atumia arĩa me kũrĩa na gũthurĩtio atumia arĩa matakoragwo marĩ ahũthũ mahana wangu. Koguo nĩ kwamba kũingata atumia acio hĩndĩ ĩyo mathiĩ kũrũga kũu rũĩ-inĩ, nĩgetha rĩu magĩcoka rĩ, rĩu magũthiĩ rĩu itĩri-inĩ, mathiĩ mateme itĩri na nĩgetha mathiĩ meke atĩ o mũndũ akĩgĩe na gĩikaro gĩake. Hĩndĩ ĩyo nĩ marangĩrĩtwo nĩ atiri ao arĩa hothe marathiĩ na atiri. Na magĩthiĩ mũgumo-inĩ rĩ, mendagwo mahanyũkanie nginya mũgumo-inĩ, na ũrĩa ũgũcinda ihenya, ũrĩa ũgũkorwo arĩ mbere yao, ũcio nĩ watuĩkaga mũnjama ũrĩa ũgũkorwo nĩwe mũtongoria wa rika Wa rika rĩrĩa rĩu. Rika rĩrĩa rĩgũtuĩka mwaka ũcio. No nĩ mendagwo kĩndũ kĩmwe, ũgĩthiĩ magĩthiĩ mũgumo-inĩ, ũmenyere ndũkae gũtiha, tondũ mũndũ agĩthiĩ kũrua ndũbatiĩ gũkorwo ũtihĩte handũ kana ũgurarĩte. Kana ũgurarĩte. Hũthĩra kiugo kĩu, nĩkĩo ngũcia nĩkĩo kĩhũthũ, ndũgakorwo ũgurarĩte. Rĩu koguo ona makĩhanyũkanagia, kũrĩ andũ marĩ gũkũ mametereire, ta ũrĩa wonaga andũ arĩa mathiaga gũteng'era. Ĩĩ, kana ta cabarira rĩ, ũrĩa tuikaraga kando. Ĩĩ, kũrĩa rũtere-inĩ. Onao no kwaroragwo na watiri amwe magakorwo matwaranĩte nao, nĩgetha mũndũ arorwo ũrĩa arahanyũka ndakae kũgwa atihe, tondũ angĩgwa atihe, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhoroheria thakame ĩyo. Ĩyo yaitĩka mbere. Na ũcio ona nĩ agakũhona na ihenya. Mũndũ ũgurarĩte ndahonaga irua ũruo ũrĩa Ũruo na wake ihenya. Na ihenya. Nĩ thayũ mũno. Ngĩũka he mũthuri ti Karanja mũcera witũ, ngwenda kũmenya rĩrĩa tũreharĩria nĩgetha tũkaruithie ihĩĩ, tũtanagoka kũmenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kĩhĩĩ tũkũruithia rĩ, aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo mambĩte gũtigana na magongona marĩa morĩrĩ, mambe marũgamĩre ngũcũcũ tondũ mena igongona mareharĩrĩria, tondũ ndanona tũkĩgĩa na mĩtĩro kũringana na igongona rĩrĩa ũrarongoreria kũroka gwĩka. Na matukũ marĩa kĩhĩĩ gĩitĩri rĩ, kana kĩrui gĩitĩri rĩ, nĩ megũthiĩ na mbere na magongona morĩrĩ kwamba njeme kana mekwamba kũrũgama? Aya, nĩ hega hau, nĩ kĩũria kĩu. Haha tũrauga atĩ irua no nĩ igongona rĩa gũkĩria mwana Na mũciari. Na mũciari. Na tũkauga atĩrĩrĩ, na njokere o harĩa atĩ mũciari na mũciari nĩ akoragwo e thĩinĩ wa irua rĩa mwana wake, na o ta ũrĩa mwana kĩhĩĩ kĩroka kĩreharĩria kũrua rĩ, onao aciari mabatiĩ gũkorwo manjĩtie kwĩharĩria. Na kwĩharĩria nĩ no reke njuge na njĩra ya raithi, nĩ kwĩnyerekia, tondũ haha rĩ, ndeto ĩrĩa tũrorete gwĩka ya irua rĩ, ti ndeto hũthũ. Ũguo makiritithie thutikagĩo. Makiritie thutikagĩo nĩgetha maumĩrĩra rĩ, makorwo me mega. Na njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo kinya atonyi akwa o enyewe Nĩ mehingĩte. Nĩ mehingĩte rĩ, Ingĩtuĩka mũgatho. Mwanagatho ndehingaga. Niĩ no niĩ Hau nĩ hega. Niĩ munagatho noyo wĩtĩkĩrĩtio, tondũ nĩwe ũraciara ciana iria ũrimũ ũciume. Ũume. Ũrimũ ũrĩa maciarĩtwo naguo rĩ, munagatho nake akamaciara ũmaume Na nĩ rĩrĩa me kĩganda-inĩ. Na munagatho angĩremwo rĩ, Hau no ngũkaga rĩu. Hau no ngũkaga. Tondũ mũthuri ti wanyu hana, mũthuri ti Kenyatta, rĩu ndĩramenya rĩu, mũthuri ti gĩtagwo Ng'ang'a wa Mathu. Atĩ munagatho angĩremwo. Angĩremwo, Harĩ ũrĩa marũmanĩire mong'o nake. Harĩa Metanaga wanyua mong'o. Ũrĩa metanaga wanyua mong'o. Ũcio nĩwe ũbatiĩ. Nĩekũmũteithia gũkorora. Nĩegũteithia. Arũme mong'o. Arũme mong'o. Arũme mong'o. Gũkorora. Nĩgetha rĩkĩhũthĩre rũthiomi rũhũthũ. Rĩu rĩ, No, tũkũrũithia no nyambe nyongerere. Ĩĩ, ongerera. Tũgũkiuga atĩ nake agũgĩtũra o ũguo. Arĩkia igongona rĩa irua, ciana ici ciatuĩka rĩu Nĩ aciciara. Nĩ aciciara na rĩu nĩ cioywo nĩ aciari, nake akehinga thikũ 30. Rĩu hau nĩho ũmuraga tho warehera thĩna. Nĩkĩo gũkĩonekaga mũthuri ũthiathiĩte na hau ĩ, mũndũ ũrĩa gũkĩhĩtwo nĩ njeme. Rĩu rĩ, tũkũruithia ihĩĩ kana nĩ tũhĩĩ? Tondũ hau noho hena kĩenji mũtĩ. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, rika rĩa rita rĩrĩ rĩ, tũkũrora maũndũ marĩkũ nĩgetha tũrĩhe rĩtwa. Gũtikagĩe na marĩtwa ta merĩ mangiuma. Nguga tũkũruithia ihĩĩ, tũtikũruithia tũhĩĩ, nĩ ũndũ wa itũmi icio waigua twaheana hau, tondũ tũtiraruithia o tũruithie, na tũtiraruithia atĩ tondũ mwana ũyũ kana kahĩĩ gaka nĩ karathiĩ kĩrathi kĩngĩ. Na tofauti ya mahinda maya twĩnamo na marĩa rĩ, nĩ tũĩ kinya ona athuri nĩ maikaraga thĩ na magacira, makauga gũtikũruo kĩmera gĩkĩ. Gũgatĩrĩrio. Gũgatĩrĩrio, tondũ nĩ tũrona Tondũ twĩrĩgĩte gũtĩria hĩndĩ ya one corona. One rĩu he itũmi nyingĩ mũno, tondũ irua rĩa Mũgĩkũyũ nĩ irua rĩkoragwo rĩna hinya mũingĩ mũno. No na tũngĩkĩrora, tũrore kinya ona kabira iria ingĩ rĩ, nĩ ũkũigua Maathai, Ũkabi nĩ marahinga irua kinya ona matukũ-inĩ maya, ũkona nĩ mahinga kinya ona mĩaka 5, nĩgetha makorwo mena rika rĩmwe rĩega. Ĩĩ, na inene. Na inene. No rĩu ithuĩ twauga atĩ tũgũtukania kahĩĩ gaka na kĩhĩĩ gĩkĩ rĩ, hau nĩ nguona ta tũkwenda gũikarĩra gũikara thĩ tũcire tũtakũhĩtahĩtana, na tũgĩe na itũmi iria igũtũma tuge atĩ tũtikũruithia kĩ tũhĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngwenda mũithe kahu no wongerere ũndũ hau maũndũ-inĩ macio mothe twaria na mũcera, ũingĩrĩre cira wa cera. Ĩĩ, nĩguo wega, ĩĩ. Noguo. Njuge atĩrĩrĩ, nĩma o ũguo mũthuri ti Karanja aroiga, athuri nĩ marabatara kunanĩra njũng'wa, tũtikarie o maũndũ, tondũ ta rĩu ithuĩ tũkĩgweta nĩ tũraigire na kayũ kanene, ithuĩ tũrenda ihĩĩ nena nene. Ndũkae kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, mwana wa 80 ti mũkinyu wa kũrua Gĩgĩkũyũ. Nĩkĩ tũraruithia ciana? Arua handũ ha arũngĩke mĩtugo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aragũrũka. Nĩ tũreyũria gĩtũmi nĩkĩ mwana arathiĩ form 2 ndaroĩ bangi, akambia kũnyua, ndararũaga, Akambia ararĩ kũrũa. Mwana mũhonoku, akanjia kũrũa na aciari, akanjia kũrũa na arutani, na gũtuĩka ĩ kĩmũndũ gĩa itũra, iria tugaga Kĩmote. Ĩ, kĩmang'a gĩa itũra. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ-inĩ ũmenye ihĩĩ ciaruaga ciambĩte kũhĩra, na nĩ athuri maheanaga rũtha ikĩrwo akorwo nĩ mũkwenda kũrua, thiĩ mũhĩre. Kũhĩra nĩ gũthiĩ gĩthaka-inĩ, mũgacarie hĩa cia mbogo na irũmi, na mũcarie nguyo mũrathe harĩa cirĩ, nĩgetha mũgĩe na kĩ, mũgĩe na nguyo cia gwĩkĩra moko, ndwara ici ciĩtagwo mang'ang'ũ, na ingĩ cia gwĩkĩra na gũkũ, cia gwĩkĩra managĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kĩhĩ kĩu githĩ gĩtikĩrĩ kĩhĩ kĩna hinya? Rĩu rĩ, eka maũndũ macio rĩ, acoke etĩkĩrio arute wa bĩbĩ, magathiũrũrũka, makanyitanaga, magathiaga nyũmba cia atumia kũhoya irio, na makarũgama harĩa mũrango-inĩ makaheo irio, na maga kũheo irio magũcigĩra kĩa hinya. No mangĩakorire mũka mũkarĩa ũtaheanaga irio rĩ, Mũkathũci. Mũka ũrĩa thũci ngundi njirũ rĩ, Mũgirwo nĩ ka. Nyũngũ ĩrĩa yathiaga makainainia mũrarĩ ũgaitĩka kĩ? Ũgatukana na irio. Ũgaitĩka irio-inĩ. Ici irio no ciitĩrwo citingĩrĩo. Na magatiga maturuma mũtumia ũcio makamwĩta mũka mũkarĩ, ũkagĩa ihu rĩa kahĩĩ rĩngĩ ũngĩrohuna, ũkarangaga maitho ta nyau kana ta ngarĩ. Ũraigua nĩ mũtumia ũcio nĩ arumwo. Rĩu koguo rĩ, atumia arĩa ogĩ rĩ, tondũ nguru ici ciroka nĩ nĩ nene mũno, iretwo nguru ngoroku, cioka ikĩinaga tũrwĩmbo. Ona nĩ ciendetwo mũno nĩ ciana, nĩ ciauma gũthura nĩ ciana nĩ ũndũ wa kũina tũrwĩmbo. No rĩakĩrĩ hunyũku, nĩ rĩkĩrĩ nginya na nguo, rĩkĩrĩte kariba na nĩ kana na cũrũri na nĩ tũtarũkangu. Rĩu nĩ ciagĩthiaga igakĩra igakĩra maitũ maitũ nengera karĩa wĩigĩire mwana. Ona akorwo egwĩka gwaci mwana ndarĩ ndarĩ itindo igĩrĩ. Ĩgagĩka atĩa? Rĩu ithuĩ twaruithagia kĩhĩĩ kĩambĩte kũruta ũhĩĩ wakĩo. Gaka kahoreri rĩ, waruithia rĩ, hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũkaruithia. Tondũ ũgũrũki wako harĩ kĩhĩĩ kĩhĩragĩra rĩ, ũgoka aruĩte. Koguo ũhĩĩ wake akaũruta e mũruu. Nĩkĩo kĩhĩĩ kĩendagwo kĩambe kĩambe kĩhĩre, gĩcoke kĩhũiye. Kũhuiya nĩ kũgũrũka kũrĩa. Rĩu ona kĩarĩkia macio rĩ, rĩu nĩkĩo kĩre nĩ kĩre Nĩho nginya hareheragwo atĩ gĩkũruruma gĩgakĩra kĩgothwe thingira. Gĩkũruruma ũgeciria nĩ mũthuri wĩ nyũmba Atĩ na ĩyo. gĩatua mata. Gĩgatua makamburu. Ĩ, kĩhĩ kĩu nĩ kĩnene mũno. Nĩ ũrĩa kĩigana. Ĩ, nĩ ũrĩa kĩigana. Mata nĩ mareka atĩa? Nĩ mareruta kanua. Ĩ, nĩ ũrĩa makĩingĩhire na nĩ kĩneneire. Na nĩ kĩrendwo gĩgakĩara itara. Rĩu rĩ, kĩhĩ kĩu rĩ, nĩkĩo kĩrendwo kũgerera maũndũ marĩa kĩreka rĩ, mohĩ ũcio mũingĩ rĩ, gĩthiĩ rĩu gĩtuithanio na ũhĩ ũrĩa. Ũhĩ ũtuithanagio atĩa? Nĩ nĩ twaita thakame yaku ya ũhĩ. Ũhĩ ũtegwo rwĩ na ikonde, gĩgatinio, gĩkerwo rĩu kumanagia na rĩu rĩ, nĩ watuithanio na ũhĩ ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ kĩharĩirio mũno na gĩgekĩrwo nginya magongona, na gĩkerwo rĩu baba thiĩ wĩyũmie, wĩyũmĩrie kahiũ, gĩthĩ akauma rũcinĩ gĩtanathiĩ kũrua, gĩkahakwo ira, na agakunda gacohi agagĩtihĩra, kerwo thiĩ wĩyũmie rĩu we rĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũru, ndũĩ nĩ kĩrakĩruma gũkĩretagwo kĩhĩ. Gĩtigacoka gwĩtwo kĩhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Icio nĩcio ihĩ iria ciaruaga. Rĩu ũngĩringithania na ũmũthĩ rĩ, ona ũmũthĩ no tũrabatara kũhoya ũgĩ ũrĩa tũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ rĩrĩ, tũngiuga mwana atĩ ndangĩthiĩ secondary atarĩ mũruu rĩ, ndũrĩrĩ iria itaruaga rĩ, tondũ ũcio tiguo mũtugo wao rĩ, na no magimaraga rĩ, na makagĩa ciana rĩ, mekaga atĩa me secondary? Na no tũtukanaga nao manorero-inĩ. Ona ithuĩ secondary rĩ, twagĩthomaga na ihĩĩ cia kuma ndũrĩrĩ ingĩ na korwo matiruaga, na tũgathoma na tũgakorwo na tũgakorania na twendanĩte mũno nao. Ithuĩ aitũ rĩ, kaĩ marĩ arwaru, tũrenda gũtwara o twana atĩ nĩ tondũ nĩ marathiĩ secondary, junior secondary nĩ etererwo, ona gũkĩrĩ ihĩĩ ciaruagĩra form 2 tũrĩ ona tũgĩthoma, ũkona ndaruire agĩthiĩ form 1. Kũringana nginya na mĩonere ya mbeca ya aciari hĩndĩ ĩyo. Agoka agathoma form 1, agathiĩ form 2. Mwana ũcio na nĩwe wakoragwo arĩ mwana wa bata. Ona harĩ mũthuri ũmwe, o mũtonyi ũmwe ũmwe witũ, aririe na kĩhĩĩ gĩake agĩkĩra atĩ, akĩũria atĩrĩrĩ, mũriũ, we nĩ ũraigua ta ũiganĩte kũrua arĩkia 8? Akĩmwĩra ndĩraigua ta ndĩharĩirie. Akĩrwo hatikĩrĩ na thĩna. Agĩtwarwo form 1. No gũtirĩ na ngũĩ. Na hĩndĩ ĩyo magũtwarana wega mũno na ithe. Arĩkia form 1 rĩ, akĩũrio mũriũ, nĩ ũraigua ta ũkinyĩte? Amwĩrire ĩĩ, rĩu ndĩraigua nĩ ngũrua. Na mũthuri ta ũcio mũthenya hihi nĩ ũrĩkinya mũthenya ũmwe oke haha tondũ nake no mũtonyi. Ũigue atĩ, kaũndũ kau no kahoteke. Na ngwĩre ũira wa ma. Mwanake ũcio ndĩreciria harĩ harĩ atiri arĩa twarĩ nao, nĩwe mũtiri ũrĩa warĩ namba ĩmwe. Tondũ aruire rĩrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ambĩte kũrekererio arute ũhĩĩ. No rĩu aya tũraruithia rĩ, ona aiti rĩ, matakĩũĩ ũhĩĩ nĩ kuga atĩa? Matiũĩ. Ĩni. Matiũĩ. Ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩ aciari mangĩremwo nĩ gũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria thuti kagĩo hĩndĩ ĩno kĩhĩĩ gĩitĩri, mathiĩ magacũne mũnyũ. Ũngĩthiĩ Reke atĩa? ngwĩre, nĩkĩo tũgĩaga na kĩrĩra kĩa mbere, twĩna semina ya mweri 5 Novemba, nĩguo? Ta ng'ethera mang'ũriũ maya ũtangathe ũguo wega nĩgetha tũtikae kũhĩtia. Mweri 5 wa, Nĩ Dithemba? Gatumu, Kanyua Hũngũ. Kanyua mweri 5 wa Kanyua Hũngũ. Wa Kanyua Hũngũ. Novemba. Tũrĩ na semina ya aciari. Ona mũciari ũtararuithia mwaka ũyũ no oke nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũngĩ ageka atĩa? Akaruithia. Na nĩngwenda ũtherie hau. Wa mũtua rũru. Tatheria hau, me ũka me aciari na ihĩĩ kana nĩ aciari tu? Mũthenya ũcio mweri 5 rĩ, wa Kanyua Hũngũ rĩ, nĩ mũciari, nĩ aciari atheri, ona atiri hatirĩ. Mũciari wa mũthuri, mũciari wa mũtumia, ona mũciari ũngĩ, ona akorwo rĩngĩ no aruithĩtie no arĩ na matanya na he kaũndũ arenda kũmatha, onao no tũmeraga ũkai. Nĩkũ kũracemanio wanyua? Tũgomanaga thingira-inĩ wa Aramati thingira. Wĩkũ? Ũrĩ Kĩamũmbi. Kĩamũmbi tũtonyagĩra harĩa ha cibũ, ũgathiĩ nginya handũ hetagwo Aramati Road, nĩgetha ũtonye nginya harĩa harĩ ndemu ya Kĩamũmbi. No harĩ thingira wa gĩthiũrũrĩ wa athuri. Ndikũrĩkĩtie gũtangatha. Mweri 3 wa Gatumu. Ĩyo nĩ Dithemba. Nĩ Dithemba. Naguo no mũthenya wa mũtua rũru nĩ Juma. Ũcio mũthenya tũgakorwo tũkĩamũkĩra aciari arĩa maheanĩte ciana iruĩre kũrĩa, na atiri arĩa magatira ciana icio ciauma kĩganda. Ririkana tũrĩ atiri maita merĩ. Kũrĩ atiri arĩa aitũ tũkoragwo nao kĩganda-inĩ na matiumaga kũu. Na kũrĩ atiri arĩa magatira mwana akinya mũciĩ, tondũ ũririkane thikũ 9 rĩ, nĩ cia gũciara mwana. Nĩkĩo tũrauga 9. Cia gũciara kĩhĩĩ gĩtuĩke mwanake. Ti kuga atĩ nĩ atuĩka mwanake wa mumo, atĩ rĩu nĩ agwĩtwara. No abataraga gũtirĩrĩrwo. Gũtirĩrĩrwo. Thikũ cigana ũna nĩ mũtiri. Na kaũndũ kamwe ningĩ kwenda kũgweta, mũtiri ndakoragwo arĩ mũndũ wĩ mũka. Tacokera hau tondũ nĩ wega. Mũtiri wa kĩhĩĩ kana mũtiri wa mwanake ndakoragwo na mũka. No akorwo e wa rũrĩra rwanyu, tondũ kũrĩ andũ moyaga wa tata, wa mama. Mũtiri abatiĩ gũkorwo atarĩ wa rũrĩra rwanyu, tondũ mũtiri ahana ta thoguo. Ririkana mũndũ ndarutagwo mũigua nĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Mũndũ endaga kũrutwo mũigua Nĩ nĩ mũndũ Gĩkũyũ. wa na hau nja, tondũ no ũrĩthecwo. Na mũndũ wanyu, mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa angĩkũruta kamũigua rĩ, arĩkũhutagia ũkaigua hĩ, nĩ aragũtheca. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ mũndũ ũtaragũcaĩrĩra. Koguo mũtiri, na no tũroraga nginya mĩtugo. No twende mũtiri wĩ mĩtugo mĩega. Nĩ twekaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, atiri arĩa twĩtaga kĩganda-inĩ rĩ, nĩ tũmekaga, kĩndũ nĩ tũmekaga interview. Kũmahũnga mahũri. Nĩ ta orientation ũguo. Ũrĩa mahana. Na no tũragia mũciari, ũgĩcaria mwanake wa gũtira mwanake waku, tacaria mwanake ũĩ e mĩtugo mĩega. Nĩ njũĩ kũrĩ mokaga makauga matingĩona mwanake, na tũkageria gũgĩteithania, tuone no ũngĩthiĩ gwĩka atĩa. Tondũ anake aya nĩ tũrenda mweri wa 4 magoka kĩrugo, kĩrĩa tũmathĩnjagĩra ndegwa, moke matũhe experience kana ũrĩa maronire rĩrĩa marathire Na hau kũrĩa nja. secondary. Ũmenye nĩ he maũndũ marahanĩka Gĩkũyũ-inĩ. Maũndũ moru mũno, nginya maũndũ ma hũra ũmwe maihũrĩte gũkũ. Ũrathiĩ ũgakora mwana ũrĩa ũratwarire secondary wa kahĩĩ nĩwe watuĩkire mũtumia wa anake arĩa angĩ. Acoka kuona kũrĩa nũ gũciaregirwo. Rĩu hau nĩho nĩ tũmathomithĩtie me kĩganda-inĩ ũguo, tũgacoka tũkamoria mwathi kũrĩa rĩ, mũronire atĩa? Nĩ twendaga kũgĩa na rĩrĩ na ndũmĩrĩri ya mũthemba ũcio. Koguo rĩ, aciari no mũhaka mehinge, na mũciari angĩaga kwĩhinga, mwana wake ndahonaga. Na mũciari Cokera hau ũng'etheire haha. Mũciari angĩaga kwĩhinga, tondũ tugaga kwĩhinga, ehingaga mũthenya ũrĩa makĩroka gũthiĩ mararanja, makĩroka gũthiĩ itĩri, hau nĩho tũmeraga Mehinge. Ũhoro nĩ weka atĩa? Ĩĩ, nĩ Nĩ wathira. wakinya mũico. Ũhoro ũthiragĩra mararanja-inĩ, na tũkoragwo nao mararanja. Magacoka ningĩ kuonana ngwatanĩro ĩngĩ ya mũka, ya ithe wa mwana na nyina wa mwana, kana ngwatanĩro ya mũka na mũrũme, ĩkoneka hĩndĩ ĩrĩa mwana akainũka. Mũthenya wa itũnga. Ĩĩ, mũthenya ũcio tondũ Nĩ tugaga itũnga atĩrĩrĩ, kana nĩ rĩinũka? No rĩte, nĩ rĩinũka, no nĩ hakoragwo na itũnga tondũ nĩ tugaga mwana atũngwo na ndũrũme, athĩnjĩrwo. Na nĩgetha oho rĩ, arĩciarwo Tondũ ndararĩ mũciĩ rĩ, aciarwo ũrimũ nĩ aciari aya. Mĩũthi igana? Ĩrĩ. Nĩ kũrĩ megũtoria. Na rĩu rĩ, haha aratũngĩrwo rĩ, mũcera witũ rĩ, no hegũcemania na nyoni njega? No ho agũtũ. Nĩ hegũtũngwo nĩ nyoni njega? Ĩni. Tondũ no mbere mbere ya atũngwo nĩ akĩingĩra mũciĩ rĩu nĩrĩo rĩtagwo rĩinũka. Rĩu nĩrĩo rĩinũka. Rĩu rĩinũka. Na nĩ agũtũngwo nĩ nyoni njega. Ĩrĩa ĩrĩ kairĩtu kanini na kahĩĩ kahĩĩ kanini. Ĩ rĩu gaka tũrerwo tũruithie rĩ, nĩko kau. Gakuhĩrĩirie. Nĩ gakuhĩrĩirie. Ĩĩ. Na ĩyo nĩ nyoni njega tondũ ararongorerio ũciari na nĩkĩo areherwo kairĩtu na kahĩĩ tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ mũcera tatha nyoni njega ndĩgũkinya tatha aca harĩa kĩhingo-inĩ aca ĩĩ tondũ nĩ rĩu we nĩ gũthahũrwo arathahũrwo nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa maratukanirie kũrĩa tondũ na kũrĩa magĩtemwo rĩ no kũrĩ mena thakame ndũrũ na no nĩitukanire na nĩkĩo he bata wa ma Ndĩragora mũthuri wĩtagwo Kantata atĩ ũkĩrĩkia na ikonde ũkoragwo wĩ mũrĩu. Ĩĩ. Rĩu nĩkĩo Ĩĩ kũrĩo. ĩĩ, nĩkĩo he bata gũtuithania na arĩa mũrarĩ nao kĩganda na nĩ tũheanaga kĩrĩra kĩu na tũgakĩra aciari ũrĩa mũtaratara ũcio ũrĩa magũgĩthiĩ gwĩka na njoke njuge eh, eh, harĩa arĩkia kwamũkĩrwo nĩ aciari ũmenye mwana ũcio rĩu nĩ mũndũ tofauti. Na tondũ harĩa nĩokire na kamũcege egũthiĩ kũ? Kamũcee akũnengera nyina. Ĩ tama ũgũthiĩ kũ? Tama Ũyũ okire na ekĩrwo na acoka arutwo nengerwo nyina. Ndagũkĩigĩrwo nĩ nyina. Akũigĩrwo nĩ nyina. Ĩĩ. Kamũcee rĩ, kĩu nĩ kĩrĩra kĩngĩ tondũ nĩ kĩraihu. Tondũ kĩna ithe, harĩ ona harĩ ona mathaga agĩrĩirwo gũkorwo enamo. Kĩrĩra kĩu gĩothe rĩ, nĩ tũheanaga mũthĩ wa rĩinũka. Aciari makĩũka kũgĩra ciana. Nĩgetha ũrĩa ũkũhota gwĩka ũguo rĩ, eke. Eke ũguo. Tondũ tũgeragia tũgĩka maũndũ mau mothe rĩ, twĩkaga nĩgetha tũgerie kwenjera wega wa irua rĩrĩ. Nĩguo. Nĩgetha ona kĩhĩĩ gĩkĩ kĩarĩkia kũrua rĩ, kĩmenye kweri harĩ o kaũndũ ka bata karekĩkire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩu. Na makĩria ma hau, tũkoragwo tũgĩtwarana na aciari aya. Ikinya gwa ikinya. Kinya, ikinya gwa ikinya. Kinya ona hau waigua mũthuri Mũrũgũ agweta mũngarĩ witũ, kinya hingo ya kĩrugo. O rĩrĩ tũgakorwo tũkĩmathĩnjĩra kũrĩa gĩthaka. To kĩrugo gĩkoragwo gĩtikoragwo kĩrĩ itĩri-inĩ kũrĩa maruĩire, tũmatwaraga gĩthaka. Tondũ ũmenye rĩu anake aya rĩ, rĩu nĩ njama. Na kĩrugo ti kuga atĩ nĩ mahakanĩrĩrwo. Aca, kĩrugo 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 ti kũhakanĩrĩrwo tondũ mwana wa kahĩĩ ahakanagĩrĩrwo nĩ ithe. Nĩguo. Ahakanagĩrĩrwo nĩ ithe. Na rĩu rĩu nĩ rĩu mau nĩ nĩ maũndũ ma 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 kĩama. Nĩ maũndũ ma kĩama. Tondũ nĩ kũmũharĩria nĩgetha anjie kũingĩra ũthuri-inĩ. Nĩguo. Ngwendaga kuongerera njuge atĩrĩrĩ. Ongerera mũthuri. Ũmenye mwana ũyũ wa kahĩĩ tũramũhe tũramũhe maũndũ maya mothe nĩgetha amenye tũrenda atuĩke kĩ. Njuge harĩa mbere arĩ kahĩĩ. Nĩguo. Agĩcoka agĩtuĩka kĩhĩĩ. Agĩcoka agĩtuĩka mwanake. Agacoka agatuĩka mũndũrũme. Agacoka agatuĩka mũthuri. Nĩguo. Nona rĩu rĩu nĩ matĩna. Nĩ matĩna. Na araharĩrio nĩgetha agĩe na mũciĩ. Na amenye mũciĩ ũyũ ũrĩa arĩikaranagia na mũndũ ũyũ agwĩka atĩa? Ĩĩ, ũrĩa akũgĩra. Ũyũ akũgĩra. Nĩgetha akweherera rĩ, athiĩ arũgamie mũciĩ wake. Nĩguo. Tondũ ũmenye nĩ agũkoniĩ. Tondũ no ũkorwo wahota gũkorwo ũraruithia thoguo. Ĩĩ. Nĩguo. Kana ũkorwo ũraruithia mũthoniguo. Rĩu koguo mwana ũyũ nĩ agũkoniĩ. Na nĩ ũkwenda ehande. Nĩguo. Kũringana na ũrĩa we wĩhandĩte. Rĩu Ũcio nĩguo mũtaratara na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũrongoreirie ithuĩ twĩ ta aramati thingira. Nĩ tũkwenda kũmenya mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, onakorwo ti kũrĩkia tũrarĩkia, mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ nĩ tũheanaga namba ya mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari, tũkagĩa 0786 750455. Hihi we no ũtũhe namba yaku o tũgĩthiaga na mbere? Ĩĩ, niĩ namba yakwa nĩ ngũheana tondũ nĩ no nyende ngorwo ngĩnyitĩrĩra itemi inene rũrĩrĩ-inĩ. Namba yakwa nĩ 0722 654 628. Atĩ oiga nĩ 0722 654 628. Nĩ tũgũcokera tũgĩthiĩ gũtiriha harĩa thutha-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩbatara namba ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio mangĩgĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa Mararanja? Na metwo Mararanja nĩkĩ? Nĩ aya marararanja? Mararanja nĩ mũthenya ũmwe ũkoragwo wĩ wa matumo, na metagwo mararanja tondũ aciari a ciana ici iraroka kũrua makũngũĩre makũngũĩre igongona rĩu rĩa mwana wao. Na mararanja nĩ nyĩmbo cia ũndũire iria cia irua, cia irua, nyĩmbo cia irua iria njuge ciare ciakorirwo ikĩhũrwo mbara nene mũno tondũ ciĩragwo nĩ waganu. Cio nĩ ndũrĩku, cio nĩ nanu. Nĩ ndũrĩku na nĩ nanu, to gũtirĩ kiugo ona iria Kamaru-inĩ nĩ ciandĩkĩtwo andũ conĩ. Gũtirĩ kiugo andũ matetanaga gĩtagwetagwo ũrĩa kĩgwetagwo, ũrĩa kĩgwetagwo kĩbatiĩ. No rĩu rĩ, gĩkĩiguo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, gĩkũiguo ta mũndũ mũhonoku mũno, mũndũ mũhonoku. Moko ma igũrũ mokaga kĩroko. Atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũru wagwetwo. Na twambe tuge atĩrĩrĩ, mũthĩ ũcio noguo ciugo icio ciugagwo. Mũthenya ũcio tu. Mũthenya ũcio tu matanarua. Marĩkia kũrua gwatumwo, gwakirwo. Tondũ rũu nĩ runye rwitũ. Rũu nĩ runye rwitũ rĩu. Koguo ingĩenda kuga nĩ maũndũ mega na nĩ mwago mũnene mũno tondũ nĩ gũkũngũĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata tondũ ũndũ ũcio wĩkagwo o rita rĩu rĩmwe, rĩmwe, na ũcio nĩguo ũndũire witũ. Nĩguo. Na twĩkaga ũguo na gĩtũmi kĩa tondũ Mũgĩkũyũ irua nĩ arĩkĩrĩire na hinya mũno. Ngwĩhoka nĩ ndacoka. Nĩ wacokia na hau nĩ hega. He ũndũ ũkwenda kuongerera hau mũithe Kahuno maũndũ-inĩ macio ma mararanja? Na njoke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ciana irĩkũ na irĩkũ mũroya? Tokorwo hihi mũtuĩte no Kiambu County tu, mũndũ wĩ Nyĩrĩ angĩenda gũka rĩ, no oke? Mũndũ wĩ Narok rĩ, mũndũ wĩ Eldoret rĩ, mũndũ ũciarĩtwo nĩ kabira ĩngĩ na nĩ amenyire Gĩkũyũ na rĩu nĩ arenda gũtuĩka Mũgĩkũyũ kũna rĩ, na tondũ kwĩ nginya ũhoro wa kũhakwo ũkũyũ rĩ, ta tũhe ũhoro ũcio onokorwo ndũgũtandamũra maũndũ macio mothe. Ĩĩ, iria ũkũririkana rĩ, nĩ ũkũririkanio. Tũthekaga nake tondũ mũragia kĩũria o niĩ ngũrĩtie ngariganĩrwo. Ĩĩ. Reke nyambĩrĩrie na kĩrĩa kĩrĩa ndĩraririkana mũno. Irua ritũ nĩ rĩa ihĩĩ cia Gĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ meyũĩ nĩa handũ marũma. Thaa ici thimũ iria tũramũkĩra nĩ nginya mũndũ wĩ mũrĩmo na no ende mwana wake oke aruĩre gũkũ. Mambĩrĩrie kũhũra thimũ tondũ nĩ twambĩrĩrie gũtangatha, gũikia nenda-inĩ. Kwanĩrĩra, nĩ twanĩrĩire na andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩka atĩa? Ithuĩ tũtiruithagia ndũrĩrĩ na ti gũcimena tondũ tũrenda ciana citũ cia Gĩkũyũ kũhurutĩra mwaki witũ. Rũrĩrĩ rĩ, nĩ arue na rũrĩrĩ rwao Rwao. nĩgetha athomithio Maũndũ ũndũire ma wao kwao. Nĩgetha ithuĩ tũgĩka ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ rĩ, nao arĩa magĩka ũndũire wao wa Mbaruya rĩ, twatũngana tũkeranaga atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ twĩkaga ũũ, nao makauga mekaga ũũ. Mekaga ũũ. Andũ acio magatũra ũrĩa Ngai atũmbĩte tũhana. Mũthenya wa mararanja rĩ, matumo na mararanja mũthuri ti Karanja nĩ agweta atĩ nĩ kũhũthagĩrwo ciugo ciugo cigana ũna nditũ ĩ. No bata wa mũthenya ũcio nĩ rĩrĩ, ciugo iria ciugo iria iritũhagĩra andũ rĩ, wanagweta kiugo ũgathiĩ ũkoria nyũkwa kana maitũguo ta ũkĩũria, akũragia ũkoria ũguo. Akũragia nĩkĩ? Tondũ ciugo icio ti hĩndĩ yacio. Nĩguo kiugaga atĩ thĩga na rua rĩ, mararanja gũtirĩ. Arua rĩ, nĩ mwatuithania ũhoro wa maũndũ marĩa mararĩ kuo warĩ ma mararanja na ũrĩa mũgũthiĩ na mbere. Mararanja nĩ ma andũ agima. No tene rĩ, mararanja matiarehagwo handũ hamwe. Andũ magĩaga mararanja, o andũ kwao mararanja. Koguo gũtiarĩ mĩhingo mĩingĩ. No andũ agima kaingĩ nĩo makoragwo thĩinĩ wa mararanja. He kaũndũ ngwenda kũgweta ka rĩrĩ. Itemi rĩa ihĩĩ ici tũtararuithia rĩ, tondũ tũrauga nĩ nini rĩ, kũringana na ithuĩ aramati tũrauga ihĩĩ ici nĩ nini rĩ, ici cia junior secondary rĩ, nĩ igoka mũthenya wa matumo. Mũthenya ũcio nĩ cigoka. Wĩra wao nĩ kĩ? Ndorothi ciaikio nĩ aya mararua rĩ, nĩo makamũkagĩra mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha makue maruku ma ndorothi ici. Ĩ nĩgetha makue maruku ma ndorothi ici, mathiĩ maige, makũmaririkania atĩ nĩo makarua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo ona no tũreka atĩa? No Nĩ tũramenda. tũrenda magoka mũthenya ũcio wa magokwo nao. Tondũ nĩ tũkoragwo na ihĩĩ iria irarua mũthenya ũcio, na iria citararua. Tondũ ndorothi nĩ iteagwo ciĩ nyingĩ. Wona ciateo rĩ, arĩa nao macindanagĩra ndorothi icio, ũrĩa ũkũnyita ndorothi mbere, nĩgetha ciĩke atĩa? Cicokio mwena ũyũ ũngĩ. Koguo makĩrĩ na wĩra wa gwĩka atĩa? Wa kũruta mũthenya ũcio, mena itemi. Nĩguo. Kĩũria kĩu kĩngĩakũrĩtie nĩ kĩ? Onake nĩ ciora, ona niĩ no ciũrire. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ kwĩragwo atĩ nĩ itumaga na itirue. Tondũ hihi atĩ mũruithia kana ũyũ wa ikonde nĩ atĩra. Gĩkũyũ rĩ, mũnagatho angĩa kwa mũtino mũru, angĩahĩtirie ehere. Nona kĩgongona kĩu nĩ gĩatharũrũkaga. Na mũno mũno, na mũno mũno ũrĩa ũngĩatũmire ona ti mũthuri, nĩ mũtumia. Ririkana mũtumia, he mbũri ĩrĩa ĩthĩnjagwo ya kũrĩa mong'o. Na nĩ ndũrũme ĩthĩnjagwo mũthenya ũrĩa kwaruo. Mũthenya ũcio kwa ihĩĩ ciarua rĩ, nĩ gũthĩnjagwo ndũrũme. Na ndũrũme ĩyo ĩrĩa ya kũrĩa mong'o nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũnagatho rĩ, nĩ agĩa na mũndũ ũngĩ kũmũteithia wĩra ũyũ ũngĩ ritũ wa gũciara ciana ici. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Hau nĩ wangenagia mũno. Ũcio marĩa mong'o nake rĩ, ena no arute wĩra wa gwĩka atĩa? Wa gũciara. Wa gũthiĩ na mbere na gũciara. Nowe mũtumia angĩehera rĩ, nĩ kuga igongona rĩu nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩatĩra. Nĩ rĩatĩra. Ona gũkorwo nĩ rĩaroragwo irũngo rĩrĩa rĩ, rĩgĩkorwo hihi thikũ ithatũ nĩ cithirĩte kuma rĩambĩrĩria rĩ, igongona rĩu rĩathiaga o na mbere. No ĩkorwo citikinyĩte rĩ, ciana nĩ ciaragwo atĩrĩrĩ, rĩu inũkai mũkahonerie kĩ? Mũciĩ. Mũkahonerie mũciĩ. Ũguo nĩ kuga kũngĩgĩa gĩkuũ gwa kĩhĩĩ gĩkĩ kĩraruo, gĩtingĩrua okorwo gĩtikũruĩte. Kũngĩgĩa gĩkuũ rĩ, kĩhutĩtie nyũmba ya mũnagatho tondũ nĩwe mwene mũciĩ rĩ, ona nĩ mambaga kũigwo thingira, magetererio nginya mwĩrĩ ũcio wambe ũthikwo. Wona wathikwo rĩ, Thahu ũcio weherio. Thahu ũcio naguo wambe ũti-, koguo makũheo thikũ ithatũ, nĩgetha thahu wa gĩkuũ gĩkĩ wambe weherio, nĩgetha igongona rĩke atĩa? Rĩthiĩ na mbere. Rĩthiĩ na mbere. Ngũthiaga kũria atĩrĩrĩ, ihĩĩ ici cingiumĩra ũguo ciĩ mũharara cigĩthiĩ kũrua rĩ, cigĩthiĩ rũĩ rĩ, marũmĩrĩrwo nĩ kahĩĩ kanini rĩ, gatakinyĩte gĩkĩro gĩa kũrua tũtũ tũraiga tũtũ tũkenge rĩ, kahĩĩ kau nĩ gekũrua kana nĩ gegũcokio? Nĩ gakũrua. Gakũrua. Gũtiagaga gũtiagaga gĩkũrũga. Na gĩkũrũga nĩ no gũtemwo gĩgũtemwo. Kĩngĩrũga rũĩ, tondũ nĩwona kĩrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, gĩtagwo gĩtamũrũ. Atĩ gĩtagwo gĩtamũrũ. Nĩkĩo ona mwago mũno wa ihĩĩ ici ũrĩa ireka, mwago ũyũ wa na wa bĩbĩ ũrĩa iraruta, iraciuma ikinya. Koguo ona cigĩthiĩ rũĩ rĩ, nakĩo gĩgathiĩ gĩkarũgania nacio. Koguo kĩu no mũhaka kĩrue. No nginya kĩngĩrua. Gĩtiatigagwo. Nĩgetha rika rĩheo rĩtwa nĩkĩ kĩroragwo? Kĩroragwo. Tau mwaka ũyũ tũngiuga rika rĩtarĩ rĩrĩkũ? Tũroraga maũndũ marĩa marekĩka Gĩkũyũ, bũrũri-inĩ Bũrũri wa Gĩkũyũ. Bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ. Na kahinda-inĩ gaka no tũracira nĩgetha tũmenye tũkũmahe rika rĩrĩkũ. Tondũ andũ mamenyekanaga na rika. Rika. Kwoguo rika no kinyagia nĩ tũgũikara thĩ ta athuri, tunanĩre njũng'wa, tondũ no to ithuĩ aramati tũrakĩruithia, na nĩ twendaga rika rĩa irui cia Gĩkũyũ-inĩ rĩkorwo rĩ rĩmwe. Aya marua na marakomaga thĩinĩ wa mũkomboro kũringana na setup kana kũringana na mĩikarĩre ya ũmũthĩ. Andũ aingĩ me thĩinĩ wa mũkomboro, me gũkũ kĩrũngiĩ, na ndũĩ ũratwĩra kĩrũngiĩ nĩ kuga atĩa, me gũkũ kĩrũngiĩ Nairobi, arĩa angĩ me kũrĩa kũngĩ, nĩ arua rĩu, egũcoka o nyũmba oro ĩyo ya nyina, na rĩngĩ arakomaga hau gĩtĩ-inĩ gakahumbĩrwo na mbathia, ithe atũragĩra mũtura oro hau kana athiaga gũthũya mwatũ o hau, ũyũ e haha. Ta twĩre mũithe Kahuno tũgwĩka atĩa kana inũkio gĩcagi. Ndeto rĩ nĩ ndĩtwaga no hihi gũkĩrĩ na njĩra ĩrĩa njega hihi mũno rĩ, nĩ ya gũthiĩ gũcaria wariĩ na gĩcagi, mwana ũcio athiĩ atumbererio nakũu, agĩcoka gũkũ akorwo maũndũ make nĩ magĩrĩte ĩ, tondũ ũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrũgia kĩhĩĩ gĩtuĩke mwanake rĩ, na nginya atuĩke mwanake wa mumo rĩ, nĩ abataraga gũkorwo handũ eigĩte keheri gake, nĩyo twĩtaga privacy. Na privacy ndĩngĩoneka angĩkorwo harĩa nyina aratonyera noho nake aratonyera. Ũguo rĩ, nĩ arabatara akorwo ena keheri gake thikũ icio. Na to thikũ icio, tondũ nĩ wamenya rĩu kĩhĩ gĩtiruaga gĩgagĩcoka na thutha. Rĩu ũmenye nĩ ambĩrĩria gũtuĩka mũndũ mũgima. Koguo nĩ akwanjia gũtũngana na rika rĩrĩa rĩngĩ na Okorwo nĩ arahagaga nyina, akamũthiĩ kando. Rĩu ĩyo nĩ mĩgiro ĩrĩa tũthomithagia aciari. Hĩndĩ ĩyo ya mataro. Hĩndĩ ĩyo wona moka semina ici mokaga irĩra rĩ, nĩho twĩraga mũciari atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ nĩ ũrendete kababa ũrĩa waku mũno, na nĩ ekũrua. Ngeithi ici cia kũhĩmbanĩria rĩ, reke cikinye kĩ? Ikinye hau. Ikinye gatũrũ. Tondũ kwĩragwo atĩ thundo ya kahĩĩ ti ya mũrigo. Ĩĩ, ti ya mũrigo, no ĩrĩa araũka. Ehe. Kemenyererwo. Maũndũ macio nĩ tũgagĩka atĩa? Tũgakĩrora ũguo. Na nyongerere. Ongerera mũcere witũ. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, matikoragwo mahonete biũ. Na njuge o ta ũrĩa harĩa Mũrũgũ agwetire, ithuĩ turuithagia Agĩkũyũ, na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũrĩ gĩrima witũ, na ithuĩ twĩ ta aramati thingira. Na nĩ ngwenda nyongerere hau, na njuge na kinyi, angĩkorwo ndũkwenda waku agĩe na gĩrima wa Gĩkũyũ, tũtikũruithia. Ũguo nĩ kuga gĩrima ũrĩa warĩ wa harĩa warĩ wa harĩa nĩ mũũcoketie, ũũ atĩ onakorwo waingĩra nyũmba ici cia akuũ kana ya cimba ũhumbũrĩrio nĩ kuga ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, ũyũ ti Mũgĩkũyũ, kũringana na gĩrima witũ. Tũtikũũtangatha haha tondũ rũu nĩ runye rwitũ. Ona he kaũndũ kangĩ tũtekũgweta, tweragwo twĩke karĩa ga kũhura mbio, ona kau tũtikũgweta tondũ rĩu macio nĩ maũndũ maitũ. Nĩ ngwenda ũng'ethere haha nĩgetha uge ũhoro no tũhe namba ya thimũ rĩngĩ. Nĩ thayũ. Ah, niĩ nĩ ndakena mũno kwaranĩria na Gĩkũyũ na Mũmbi, na njuge mwatũrehera ihĩĩ, niĩ ndĩ ta mũnagatho nĩ ngũmwĩra na kinyi atĩ makiuma moko-inĩ maya hetwo nĩ Mwene Nyaga na ma mũka wakwa, tũkũmũrehera mũgoka muoe andũ marũngĩtwo na andũ mũtũrĩre wao ũgũkorwo wĩ mũrũgamu, tondũ niĩ ngũmoya me ciana ciakwa, na kumagia na mũthenya ũrĩa makarua me moko-inĩ makwa, magũtũra me ciana, me ciana ciakwa. Rĩu kwoguo mũtirarehera Mũgĩkũyũ ũtaramenya ũrĩa areka. Nĩ thayũ. Mũrarehera mũcera. Mũrarehera mũcera. Cirahithio kwa acera. Na nĩ ndĩmwĩraga acera twĩ itonga na mũtiguaga. Tũmenye acera nĩo aruithia. Bas. Na nĩ ndimwĩraga niĩ ndĩraciarirwo kwa acera. Na namba ya mũcera nĩ hũthũ mũno. Nĩ 0722 654 628. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, ndũkaigue wĩna thĩna ona mũnini, hũrĩra, nĩngũkwĩra. Oiga 0722 654 628. Mũithe Kahuno, ndũkiuge ũhoro na ciugo cia gũtiriha. Ĩĩ. Mũgĩkũyũ atũragio nĩ magongona. Na niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũtira mũnagatho. Ĩĩ, ndĩramenya harĩa ũrongoreirie. Kaũndũ kangĩ hihi kangĩhĩngĩcana, tũtigĩrĩre mothe nĩ makĩrũngĩtwo. Nĩ marũngara. He magongona na nĩmo tugaga matũmaga ciana citũ igĩe mĩtugo mĩega na ikorwo irĩ njagĩrĩru maitho-inĩ ma athuri ona maitho-inĩ ma Ngai. Magongona marĩa twĩkaga na mũnagatho nĩ ũguo no mũhaka akorwo erutĩte mbũri ya mwana, no mũhaka atherie, no mũhaka athaithe ene gĩthaka kĩrĩa arutagĩra wĩra ũyũ wa ciana ici ciahithĩtio, no mũhaka arĩmagũrĩra irua na irua rĩgũragwo kũrĩ Ngai. Macio nĩ magongona, na magongona nĩ marĩ ũiti wa thakame, ti kuga oro ũguo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũno nĩ ngoro. Nĩ twĩkaga igongona rĩtagwo rĩa mbũri ya ngoro. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo na ũhoro ũrĩa wothe. Nĩgetha rĩrĩ, atonyi arĩa magũkorwo marĩ itonya-inĩ rĩrĩ, othe makorwo me kĩrĩko gĩkĩ kĩmwe. Ciana ici kumanagia na rĩu nĩ cianyu, nĩ mwetie aciari, koguo mũkĩhate. Kwĩhata nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ igongona ũngĩgĩa narĩo rĩngĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ igongona na kũrĩa mũthemba rĩa njohi na nyama. Tũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ nginya mũthenya ũrĩa ũgeka atĩa, tũkarĩkia. Ciana ici cikaima. Na tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, atiri aitũ nao nĩ twamarora, nĩgetha nao marore marorwo mĩtugo yao ũrĩa ĩhana. Njoke njuge atĩrĩrĩ, irĩra imwe tũheanaga gũkũ rĩ, ikoragwo irĩ thĩinĩ wa njano ici wonaga. Ta rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũcani, na nĩ ũngĩguĩria njano ta ĩno rĩ, nĩ ũgũkora ĩna kĩrĩra ona gĩkonainie na ũhoro wa irua. Na njano ingĩ nyendete, tondũ na ti hĩndĩ tũrakiumire gĩito-inĩ kĩa njano kũrĩa International Book Fair ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Kĩrũngi. Kĩrũngi, Service Center. Harĩa athuri marathĩirwo marũgamĩte hau. Na matiarĩ na nyamũ ici ciĩtagwo passport. Ũririkane Mũgĩkũyũ na Mwembu na Mũmĩrũ no tu. No thĩinĩ wa Kenya matarĩ rũtha rwa kuma district ĩno ũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ ũtandĩkĩirwo nĩ cibũ kana DO nĩ kũ wathiĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ nĩ kĩĩ na ũgacoka rĩ. Rĩu acio marathirwo nĩ kũũria ũmwe gũthiaga nakũ, na makauga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ bũrũri-inĩ witũ. No mekire atĩa? Makĩrathwo. Mathire ũguo. Kwarĩ 1932, ti ira. Na ũragĩte andũ 87 rĩ, githĩ ti rũciaro rũgima wa Nĩ rũciaro rũgima. Njano ici kana mabuku maya mũndũ angĩbatara, tondũ nĩ ũkoragwo namo maingĩ rĩ, angĩruta kũ? Mũndũ ũngĩenda njano ya ũndũire witũ o mũthemba, kana yandĩkĩtwo na Kĩngeno kana yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ, no anjĩrĩrie kũgerera ndari ciakwa 0 7 8 6 7 5 0 4 5 5, 0786 750 455. Na njuge nĩ thayũ, thayũ nĩ wa Mwene Nyaga. Nĩ ngatho mũno atĩ tũkwaragia ũhoro wa irua kũruta andũ cora, kuma cora-inĩ wa mũnyoge. Ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ twakĩrĩkanĩra na athuri na nĩ magĩkũhe namba. Namba ya mũthuri ti Karanja mũcera witũ nĩ wamĩnyita, nĩ 0722 654 628. Namba yake nĩ 0722 654 628. Nayo namba ya mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari nĩ 0786 750 455. Ngwĩraga niĩ ndagweta namba rĩmwe nĩ yaingĩra haha kũringana na mũmbĩre ũrĩa ndĩkĩũmbĩtwo nĩ Mwene Nyaga, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno Togno kana TT. Namba yakwa kĩũmbe nĩ 0777 145161. Nĩ twaranĩrie kũgerera namba ĩyo, kũgerera nginyanĩria ĩyo nĩ WhatsApp. Nĩ twaranĩrie kũgerera Facebook, Mũthamaki Togno Togno TT mũcera witũ. Nĩ tũthiĩ na mbere na kwaria nginya thĩinĩ wa YouTube, thingira wa Togno. Nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Wakorwo wĩna kĩũria, njũria, nĩ ngũkũrĩria kũrĩ atonyi, na maũndũ macio mothe nĩ megũka wega. No ũririkane irua twaiga semina kana mũthenya wa aciari gũtarwo, tũkugĩte nĩ mweri 10, nĩ mweri 5, mweri wa 11, kana kanyua hũngũ. Na hena semina ĩngĩ ĩ mweri 3, 3 Gatumu kana 3 Dithemba. Aranĩria na athuri aya nĩgetha mwana waku reke arue na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga gũteng'eria mwana kũrĩa ũramũteng'eria, mũtware handũ ekũheo kĩrĩra gitũ nĩ athuri, na nĩ athuri mekindĩrĩte, nĩ athuri mekinyĩte. Na ũririkane irua rĩna acera, ihĩĩ irahithio kwa acera. Cikaingĩra cihĩĩ, cikiuma nĩ arũme kana nĩ ciumĩri. Na ngwĩraga acera nĩ itonga, mũtiguaga. Kĩrĩa ndĩ niĩ no mwenyo, nguthi na ngotoko. Na nĩ ũiguaga gĩthũri nĩ kĩrĩ mwatũ wa ngotoko. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra, naguo rũngũ rũkũrekia, rũtiagaga kĩhohonje. Reke twĩrĩgane. Asanti na nĩ ngatho. Nĩ ngatho kwĩ Ibra, nĩ ngatho kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ, nĩ ngatho kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngura. Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre nĩ kũnyitĩrĩra mĩtambo gũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ tanganja gũtirĩ ũndũ wahĩtana. Angĩkorwo ndũnanyita namba icio, cokia video ĩno thutha thĩinĩ wa YouTube nĩgetha ũnyite namba icio na njĩra ĩgwete. Reke twĩrĩgane. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno mũcera witũ. Nĩ ngatho mũno ũithe kahuno na nĩ thayũ mũno. Asanteni.